Free. Ĩĩ nĩ free. Be member of our family. Oh, yes. So subscribe to our channel. Yes. Na ndũkariganĩrwo nĩ gũ-subscribe thĩinĩ wa channel ĩno. Ngai witũ akũrathime. Njĩtagwo J Janet. Ngwĩhoka nĩ ũrathiĩ na mbere na gũ-subscribe thĩinĩ wa channel yakwa. Nĩ ya Ngai. Nĩ thengiũ mũno mwĩroreri witũ wa Kikuyu Celeb TV, na nĩ tũngĩkũhe ũtuĩke wa gũ-subscribe channel ĩno itũ, nĩguo ũkinyagĩrwo nĩ mohoro marĩa mothe marahanĩka gũkũ matũra-inĩ. Dennis Mũtara oĩkaine na nyĩmbo cia kũgoca mwathani, ona cia wendo, kũrĩa andũ aingĩ makoretwo mena ciũria nyingĩ, makĩyũria kana hihi Dennis Mũtara nĩ aiguire wega, tondũ nĩ akoretwo atwarĩtwo thibitarĩ nĩ mũini wĩtagwo Karangũ wa Mũraya, na agĩthondekwo na akiuma, kũrĩa andũ aingĩ meyũragia hihi kana nĩ ahonia kana ndarĩ arahona, nĩ amu Dennis Mũtara nĩ akorirwo akiuga nĩ egũkorwo akĩrekereria rwĩmbo rwerũ, kũrĩa andũ aingĩ marwetereire na njĩra nene, no andũ aingĩ magakorwo makĩrigwo nĩkĩĩ kĩahanĩkire, nĩ amu nginya thutha wa gwĩka thanksgiving ceremony, nĩ akorirwo akiuga nĩ egũkorwo akĩrekereria rwĩmbo na nĩ arekondete, kũrĩa andũ aingĩ marakorwo mena tamaa nene mũno ya kwenda kũigua rwĩmbo rwake, nĩ amu Dennis Mũtara nĩ ainaga nyĩmbo thaka cia wendo, ona ciĩna mataro, ona ciĩna ũguũrio, kũrĩa andũ aingĩ marakorwo makiuga nĩ mamicĩte kũmũigua acokete thĩinĩ wa wũini, kĩũndũ kĩrĩa kĩratũma andũ aingĩ makorwo makĩrirĩria kũmenya nĩkĩĩ gĩakorirwo gĩkĩhanĩka, nĩ amu Dennis Mũtara atwarwo thibitarĩ, nĩ akorirwo agĩcokereria gwake, kũrĩa andũ aingĩ makoragwo makĩyũria kana hihi nĩ ahonire. Nĩ tũngĩkũhoya ũtuĩke wa gũ-subscribe na ũrute mawoni maku, okorwo wĩna ihoya ũtuĩke wa kũhoera Dennis Mũtara, nĩguo atuĩke wa gũcoka thĩinĩ wa wũini.